Amen. We missed you in the church. Thank you that now you are well and whole. May God bless you. Welcome back, my love. Right Reverend Bishop Benson Kamau, Right Reverend Bishop Anthony Kimani, church leadership, JCM members, our online church, again yaremo tusereire muthenya wa umuthi and all protocols observed. Mwathani agocwo ringi. Wa mbere ndenda gucokeria atumia othe ngatho ni kunyitanira hindi iria twaruzire our member, our late Magi, ni kunyitira Njoroge witu. God bless you so much. Na muthi na mbere na wendo ucio ndonire. I also want to appreciate you again. Ni gutunyitira hindi ino turathite Taveta kwa mora pastor witu Pastor Paris. Karugendo kau ni karaihu muno, but I can bet half of you were present there. Ngai wa moya mũrathime. Ndĩrenda kwanĩrĩra medical camp itũ ĩgakorwo August 9th August. Hau nĩ tũgakorwo tũgĩcugurĩkĩra ciana citũ iria cikoragwo na autism na cerebral palsy, and after that nĩtũkamahe thigũkũ tondũ mũthenya ũcio ũgakorwo wĩ wa birthday yakwa. Ngai wa moya mũrathime tũgĩbanga. Ngĩrĩkĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa brothers ya Joseph mathire the land of Egypt gũthiĩ gũcaria gĩa kũrĩa, they met with loyalty. Na hĩndĩ ĩrĩa macemanirie na Joseph ambire kũmera macoke mathiĩ marehe baba wao. I want to declare and declare today in this altar that God will expand your territories. I want to declare and declare in this altar that God will give you more than you expect. And I'm praying that God will hide your victory. Will hide your victory kũrĩ thũ cianyu. Athiĩ na mbere na kũmũrathima. Ndenda kũmũhoera grace. Na ndĩmwĩre JCM, you're highly favored. Na gũkũ nja andũ nĩ mamwendete mũno. Mũthiĩ na mbere na kũnyitanĩrĩra na kwendana mũno mũno. God bless you so much. God bless JCM. God bless Kenya. And as we go on, tuhinge matũ maitũ tuthi na mbere na gũtungata. Thank you. Amen. Na ile siku atapata mimba si mtaiona tu. Mimba si upepo, si ni ukweli. Mrahoera wega.